Gĩikaro kĩrĩa kĩharĩirio gatagatĩ ka rũhonge rwa KURAMATA mathogora ma maguta na thitima rwa EPRRA na ndĩkia mohoro kũrĩa Kenya mariũkĩirio mwĩhoko wa maũndũ kwagĩrĩra harĩ mathogora ma maguta ũndũ ũmwe na thitima. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa EPRRA Daniel Kipto nĩeranĩire atĩ ya Kenya nĩ mekũhũthĩrwo nĩ maũndũ makĩria bombo-inĩ mathogora ma maguta magĩtanywo gũthiĩ thĩ makĩria mĩeri yũkĩte. Reprieve has already been there over the last 4 months, both for electricity and for petroleum. We have seen a reduction in the exchange rate. The last 4 cycles for petroleum, if you go to the press releases we've released over the last 4 cycles, the last 14th of the month press releases, you'll see a very clear trend because we trailed the exchange rate there. Kuringana na Kipto, kwihanda harĩ hinya wa ciringi ya Kenya ikĩringithanio na dola ya bũrũri wa Amerika nĩ ũndũ ũkũnyita itemi inene harĩ kũgwa kwa mathogora maya. Rĩu EPRRA ĩkiuga dalili ciothe ironania mathogora ma maguta nĩ mekũgwa kuona nayo dola ĩrĩ gacĩra-inĩ ga gũtirũka hinya wayo na makĩria. We have moved from a high of 162 shillings to the dollar. We came down in the next cycle to 142. The previous cycle, we came down to 133, but over the last month, when we saw a bit of an erosion, the average exchange rate was 164. When it looks to electricity, we have been able to see a clear reduction in our bills, including the ones that you see on the tokens, on account of a reduction on the exchange rate, the foreign exchange adjustment as a pass-through, which has come down from a high of 6.4 shillings to 1.9 shillings today in your bills. EPRRA no etarĩirie kuongerereka kwa mũigana wa thitima iria bũrũri wa Kenya ũrathondeka ta mwĩhoko mũnene harĩ mũigana ũiganĩte mabata ma thitima ma Kenya othe. Rĩu akiuga bũrũri wa Kenya ũrathondeka thitima theru kwĩtũkĩra mĩrukĩ, maĩ na rũhuho na gĩcunjĩ kĩa 92 harĩ 100. So geothermal is our main source of power in the country. Traditionally it was hydro, and then now we have hydropower, which is second, and wind is the third source of electricity in our grid. And we have the biggest solar plant, a wind plant and also a solar plant within the sub-Saharan Africa, I would guess. Ningĩ rũhonge rũrũ no rũteteire mũbango ũrĩa wambĩrĩirio mwaka mũhĩtũku wa ũgũri wa maguta kuma bũrũri wa Saudi Arabia kũhũthĩra ciringi ya Kenya handũ ha dola ya Amerika. Mũbango ũyũ ũkĩgwetwo gũkorwo wĩhandĩte thengia gũkorwo tũngĩtio ũregani hau kabere. That 60% is paid in shillings now, and those shillings are now invested by the LC issuing bank. They invested at T-bill minus 2%. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ thirikari no ĩranĩire kwambĩka njĩra njerũ cia kũrehe ũgitĩri wendia-inĩ na ũhũthĩri wa gasi ya kũruga LPG, kuona ũhũthĩri wayo thiĩte wongererekete. Mamwe ma makinya arĩ hamwe na ũthũrimi wa license cia endia na ũhũthĩri anene ya gas, wendia wa indo cia kũhũthĩka ũrugi-inĩ wa gas gatagatĩ-inĩ ka makinya mangĩ. And that means that we have to review the LPG regulations, which is legal notice number 100 of 2019. Handũ-inĩ ya Kameme TV, Rĩtũrako nĩ Mbatarũ wa Mwangi. Good relationship between EPRRA